Rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria rwa KEMRI nĩ kwa Rambu ya kĩrĩu ya gũthuthuria ithimi cia mũrimũ wa Polio, Mpox, gĩthũkũ, rubella gatagatĩ kaingĩ ĩrugũrĩtio, itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrigitani oro hamwe na kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno gũtherema, mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ mũndũ o wothe rungu rwa UHC. Rambu ĩno ĩraithũkĩirwo macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ĩna ũhoti wa gũthuthuria ithimi ici na kahinda ka wiki ĩmwe nginya thikũ 10, mũgarũ na hau kabere kũrĩa maumĩrĩra moyaga makĩria ma mweri ũmwe matwarwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Sequencing was done abroad in South Africa or at the Center for Disease Control and Prevention in Atlanta, leading to the long delays in result confirmation and hampered surveillance and outbreak response. And that's why today's inauguration marks a turning point in the history of our country. Tumetengeneza ambacho tunaita kwa Kiingereza capacity ama uwezo wa kuweza kufanya kitu ambacho tunaita sequencing kwa Kiingereza. Kitambo tulikuwa tunatuma sampuli South Africa na Marekani, lakini sasa tumeweza kutengeneza yani capacity ama uwezo wa kuweza kufanya hii kazi hapa, na tunaweza kufanya hizi test kwa kadri ya wiki moja ama wiki mbili na tuweze kupata majibu. Duale augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩkaga na hau kabere gwetha maumĩrĩra ma ithimi ici nja wa bũrũri. Strong disease surveillance and local diagnostic capacity are critical to the universal health coverage. Why do I say so? They will ensure protection from outbreaks, and they will enable us to act fast, efficient, and cost-effective responses. This is a great occasion in Kenya's public health journey. I think this is very clear. It puts Kenya on the spot. It's a great achievement. Being able to do genomic sequencing in Kenya and reducing the long turnaround time that we heard from the experts that sometimes takes more than 40 days and half in that. Rambu ĩno ĩrekinyanĩirwo na ũnyitanĩri wa thirikari, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO na Gates Foundation gũkinyĩra gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri, no ĩthuthuria ithimi cia mabũrũri mangĩ ta Eritrea, Somalia, Comoros, Sudan, Djibouti gatagatĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.